Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Karen Nyamu nĩ aria anĩrĩire thutha wa Samido wake na Eddie Ndiritu kwaranĩria kũhĩtũkĩra social media the first time tangu wawachane. Na Karen Nyamu aria o ta mũtugo thutha wa Eddie na Samido ku engage each other gũkũ gwa social media, na fan ũmwe nĩ akorwo akĩũngita Karen Nyamu akĩmwĩra she's now single. That chat ya Eddie Ndiritu na Samido nĩ yakorwo ĩgĩthiĩ viral kũrĩa fans a both Samido na Eddie Ndiritu makorwo magĩkinyĩria mũndũ gwĩtwo Karen Nyamu that conversation. Karen Nyamu agĩcokeria fan ũcio wamwĩta single, amwĩra we ndarĩ single tondũ Eddie nĩ etĩkĩra polygamy na rĩu we nĩ co-wife, not a single woman. I hope no ũririkane rĩrĩa Eddie Ndiritu akorirwo agĩtigana na Samido gũkũ gwa social media na agĩkorwo akiuga we ndangĩrerera ciana ciake in a polygamous marriage, makĩria na mũtumia mũkũrũ kũmũkĩra. And ya last week, Karen Nyamu rĩrĩa mararĩ na Samido kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Moses Kuria mũciĩ, video cia erĩ acio nĩ ciakorirwo igĩthiĩ viral, both Samido na Karen Nyamu makĩonekana makenanĩire na makenete mũno, akĩonia Samido wendo wake. Karen Nyamu nĩ akorirwo akĩandĩka rĩtwa rĩa Samido makai-inĩ, na koguo nĩ kũronekana Samueli nĩ amĩkĩte sure atĩ nyũmba ciothe nĩ cikarĩte na thayũ, na koguo gũkũ gwa social media twĩna thayũ. Thank you for watching. Make sure nĩ turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Tũcemanie in our next one.